Rĩu Akenya na mafans nĩ matigĩtwo matekũhota kũhitha gĩkeno kĩao na megegeire mũno nĩ a recent trending video ya Dennis Mutara ũrĩa matirĩga gũkorwo makĩmuona kana even hearing from him. The last time monire Dennis Mutara nĩ rĩrĩa erĩga gũkorwo acoketio thibitarĩ. Video yahotire aingĩ mũno most of fans ake tondũ nĩ makoretwo magĩa na mwĩhoko atĩ everything will now be okay with Dennis Mutara since the last time rĩrĩa akorirwo agĩteithĩrwo nĩ Karango Muraya akĩgĩrwo mũciĩ gwake na gũcokio thibitarĩ. Kũrĩa thutha ũcio Dennis Mutara akorirwo wa gũtangĩkĩrwo and he left the hospital a changed man, mũndũ ahotaga gwĩtwara na magũrũ make mũgima biũ. Na kumanya na hau Akenya magĩkiuga rĩu Dennis Mutara nĩ acokereria, ona nginya makiuga rĩu nĩ egũcoka studio na akorwo akĩrekereria nyĩmbo. His comeback was highly anticipated. No unfortunately macokire kũmuona acoketio thibitarĩ o rĩngĩ nĩ mũini mũrata wake wa hakuhĩ mũno, and that was the last time they saw Dennis Mutara. No kũringana na nenda ciake cia ũkinyanĩria, Dennis Mutara's account on Facebook ĩkoretwo active ĩgĩthiĩ na mbere engage na fans, no matekũmenya hasa who is running the account. Is it Dennis Mutara kana is it a manager or someone else managing his social media accounts? No rĩu nĩ marĩkĩtie kuona video ya mwanya mũno ya Dennis Mutara ĩrĩa yatiga aingĩ magĩkĩyũria, is it a recent video? Has Dennis Mutara now come back? Na mũno is he now well? Is he fully recovered? Kana nĩ video ya tene? Video ĩno aingĩ makĩmĩkenerera mũno, and it's a video of him in studio at Kameme makidance na Frank the DJ kũrĩa aronekana ena gĩkeno kĩnene mũno mũgima biũ. And the fans and Kenyans couldn't help but celebrate the comeback of Dennis Mutara. Matena makana video ĩno nĩ ya rĩu kana maybe it's a throwback video. Warĩ gũkwana in the comment section, so many of them thanking God for Dennis Mutara. No angĩ nĩ meyumĩrĩte na gũkorwo makiuga atĩ video ĩno nĩ ya tene. It was an interview that Dennis Mutara did a while back. No nonetheless Akenya nĩ makenera mũno video ĩno, maraikarĩte metereire mũno kuona Dennis Mutara. They are happy to see him in a video dancing and happy and in good health, na makihoya atĩ ũguo nĩguo kũrĩ wherever he is, makĩmũhoera maũndũ make makorwo mamwagĩrĩire. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.